Rũgano. Tũgĩcoka rĩ, tũgĩcoka kuma UK rĩ, tũkĩũra airport. Rĩu nona nginya Wanjora ndonaga nĩ mũthũngũ onake Kimonja. Tũkĩũra, twabatiĩ gũthiĩ terminal 5, tũgĩkora terminal 3, na kĩwanja kĩrĩa kĩa ndege nĩ kũraihu na tũtiũĩ gũthiagwo atĩa. O mũndũ wothe tuoria rĩ, aragamba, We ũngĩgambĩrwo ũguo maita matatũ ũngĩka? Ngĩra Wanja, rĩu ũmenye niĩ ciana ciaku nĩ nene ciĩ university. June wakwa nĩ hĩndĩ arakĩndwo njuĩrĩ ya kanana. Ngĩmwĩra, Wanja, wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩka, na tondũ Ngai nĩ akũhete mbia, niĩ ndirenda ũndũ ũngĩ o tiga ndĩyone Kenya, either ngũthi magũrũ kana meri, ũnjokerie andũ a JCM. Hĩndĩ ĩyo kũrĩa tũrĩ na Wanja, nĩ ngwĩkĩraga video kau rĩu next week, tũrũrĩte ũguo na mabagi. Niĩ nogire kumbe kũrĩa tũbatiĩ gũthiĩ rĩ, nĩ ta kuma haha nginya Makũyũ, na tũbatiĩ gũthiĩ na mũgithi wa nathĩ, na tũtiũĩ ũingagĩrĩrwo ha. Hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ rĩ, tũrahũra thimũ ya mobamu ndĩraingĩra. Kumbe nake mobamu rĩ, anyitirwo na ekĩrwo bengu. Ah, no gũciheana rĩu. Rekei ndĩmwĩre, mũrĩi wa mũgate no nginya ageka atĩa? Mobamu rĩ, nake nĩ anyitirwo na ekĩrwo kĩ? Ũcio nĩwe wĩ na nja, tũrehoka nĩwe ũbatiĩ kũmenya harĩa kĩ. Ithuĩ twĩ terminal 3 na tũrathiĩ terminal 5 nĩgetha tuoe ndege rĩu ya gũkũ British Airways. Twathiĩte na ndege cia goro. Reke ngwĩre, Mobamu nĩ anyitirwo no na ekĩrwo bengu. Nĩkĩ? Tondũ kũrĩa bũrũri wa United Kingdom kwĩ indo ũtabati kũingĩra nacio ndege. Ndũngĩingĩra na maĩ. Niona ndonire Ngai wa magegania. Rekei ndĩmũhe rũgano. Rĩrĩa mahingũrire ithandũkũ rĩakwa niĩ, rekei ndĩmwĩre, nĩ kĩaũ gĩkĩ? Rekei ndĩmwĩre, tĩagai maguta maya. Rĩrĩa ithandũkũ rĩakwa rĩahingũrirwo rĩrĩ nguaga rĩ, kũrĩa ndũbatiĩ kũingĩra ndege na liquid. Niĩ ndakuĩte maguta na kĩnandũ kĩrĩa na ndathimi ĩno. Mahingũra rĩ, makĩnjĩra, "Sir, this is liquid and you cannot enter with it in the plane." Ngĩmera, "No, I am a bishop and this is anointing oil." Makĩnjĩra, "Oh, you are a bishop?" Ngĩmera, "Yes, of the JCM Church International." Athũngũ acio arĩa maroraga mĩrigo manjĩrire, "Anoint us before you go." Ũria ũria aya nĩguo manjĩrire. Ngĩhingũra maguta, ngĩmahaka, makiuga atĩrĩ, "It smells nice." Tondũ bũrũri wa UK nĩ andũ metĩkĩtie Ngai mũno. Rĩu rĩrĩa maiguire maya nĩ maguta na makĩona ndathimi na kĩnandũ na mũtharaba wakwa hau mwena, makĩnjĩra, "Anoint us before." Maguta makwa magĩpakwo wega na makĩohwo na kanyamũ karĩa mohaga nako, makĩigwo hau. Mobamu rĩ, bũrũri wa UK ndũbatiĩ kũingĩra na liquid ngari-inĩ, ndũbatiĩ kũingĩra na perfume ici ndaihu ciĩtagwo body spray. Perfume no ĩingĩre, body spray na magathĩ ndũbatiĩ kũingĩra na magathĩ, na ndũbatiĩ kũingĩra na kahiũ bagi-inĩ na kanyoi. Bagi-inĩ ya mobamu rĩ, ena kahiũ kaigana atĩa? Na kahiũ rĩ, kandĩkĩtwo Elijah Kamau Njoroge hau kĩanda. Mofam areheirwo kahiũ gaka nũ? Nĩ gĩtonga wa USA, atĩ nĩ kĩheo. Kahiũ rĩ ka mofam kehangena nginya marĩtwa atĩ nĩ gacovenia. Gacovenia nĩ kaheo. Nake gĩtonga rĩ, ombũka kuma Amerika atũkora UK nĩ ũndũ wa mũcemanio wa online, amũrehera kĩ? Nake mobamu rĩ, agathinĩkĩra kĩ nguo-inĩ. Macini ta ici twaheirwo cigũkũ na nĩtũgũciĩkĩra harĩa gate-inĩ. Macini ta ici twaheirwo cia gũcikani bagi rĩ, cikĩonania ndotono. Mũthũngũ akĩmũrora ũguo, makĩmenya ũyũ athi kũng'ea, athii ang'ee nginya pilot. Kabacha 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 moba mugwikirwo macegera thiini. Ta njira wohetwo bururi wa kuraya gutire mundu ukwira na ithuĩ aretha nĩ tũrire na ithuĩ tũramwetha nĩ ohirwo. Nginyie rũgano rũu hau, andũ a Ngai. Rĩu ithuĩ nĩ gwetha kĩ? He? Ndĩmũhe rũgano rũgano mũtoĩ. Arĩa matũtũngire airport rĩ, nĩ muonire twacokire na Kenya Airways. Tũgĩetha mobamu rĩ, tũgĩtigwo nĩ ndege. Sasa mnacheka nini? Ithuĩ tũgĩtigwo nĩ British Airways na nĩyo tũrĩhĩte to and fro. Wanja rĩ, ĩmwe ekai ndĩmwĩre mũtikarakarage mwĩna mũndũ mũtongu around. Wanja nĩ wa nĩ gold member wa BA, British Airways. Niĩ nĩ kuga ndatigwo tigiti wakwa nĩ wega atĩa? Wa Wanja nĩ ũcokagio. Niĩ ngiri ciakwa 400 makĩ around there nĩ ciũrĩre. Harĩa twakinyire ũguo twakorire ndege itũ ĩgĩcokio refund. Kũrĩa nĩ marũmagĩrĩra watho mũno, twatigirwo na ndagĩka icio. Tũgĩkora nĩ hĩndĩ ĩracokio kĩnyũmba, tũkĩgeria kũmera, ndameraga I am a bishop. Kero, okay, all right, go back, go back, go back. Ngarigwo inyuĩ nĩ maguta mũrera, go back. Kĩmora, please, the plane is just here and we are here. Just 3 minutes, allow. Yani ndege yokire ĩtarĩ na mũndũ itĩ citũ, no ndũgacerithĩrie mũndũ. Tũkĩona ndege itũ nĩ yeherio kĩmũrango, tũrũgamĩte ũguo, ndege ĩgĩkũra. Na already tũrĩ ahũrĩre mũhũri atĩ nĩ twaima London. Rĩu hau na hau ndege yakũra tũgĩtuĩka illegal immigrants. Karũgano gaka ndaugĩte ngũkira nako, lakini wacha niongee nitoke. Tũgĩtuĩka illegal, ũrĩa ũtarĩ illegal e thĩinĩ. Rĩu nĩkĩ nĩ tũcoke nginya harĩa handũ harĩa British Airways matũhe mũthigari tumagario tũrutwo nja ya kĩwanja tondũ twĩ kũu kĩmahĩtia, no mĩrigo itũ rĩ ĩrera-inĩ ĩgĩũka. No njugaga o ũndũ nĩ ũrĩ ngĩra Wanja, ha, what can we now do? Tukĩrwo nĩ gatumia karĩ hau agĩtwĩra, rĩu gũkũ mwenda wega nĩ mũgate tigiti wa ndege ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩmũtwara kwanyu, tondũ mwaga tigiti mũkwĩrwo nĩkĩ mwĩkire, nĩ gũka mũrokete kũregera kũndũ kũrĩkũ ũrĩa immigrants mekaga. Ngĩra Wanja, rĩu haha nĩ kwĩnjika kamwa thimũ-inĩ. Ndege ĩrĩa tuonire na nĩ thaa 2 cia rũcinĩ, ndege ĩrĩa ĩngĩ tuonire nĩ Kenya Airways na ĩrauma thinacara na ĩtigĩtie itĩ. Ĩrĩa ĩngĩ tũngĩaneirwo British Airways yaumaga kũu Wednesday, rĩu ĩno ĩrathirire ingĩokire Wednesday. Ngĩra Wanja, rĩheo. Akĩnjĩra ndĩhe. Ĩni tũrĩhe mbeca takĩrĩ ciakwa, ndũrĩhe mwarĩhe na ihenya na ihenya. Tũkĩrĩha. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, twarĩhĩire ta haha Wanyoike, tũkĩrĩha rĩu ya Kenya Airways na tigiti ũgĩũka thimũ-inĩ. Rĩu tũkĩgĩa na korũme kanini. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo nderutire ũrĩa mũndũ angĩhingĩrĩrio nja kwa Ngai angĩthĩnĩka. Tũkĩheo mũthigari agĩtumagaria, agĩtuonia kĩhingo nĩ gĩkĩ rĩu, na kũu nja you are at your own na borithi. Rĩu imagine twaumire rĩu harĩa tuma tũgĩthiĩ ningĩ nginya terminal 3, nĩkuo ndege ya Kenya Airways ĩrĩ. Twakuirwo nĩ kabathi taku ta, terminal 4, twakuirwo nĩ kabathi kuma haha nginya Gĩkũyũ, kĩwanja kĩnene mũno kĩa ndege. Niĩ na gũkũ bũrũri ũyũ wanyu is just a village. Niĩ ndakuirwo tũgĩthiĩ na kabathi harĩa twaiguirwo twerirwo ĩno nĩyo terminal 4, rĩu mwĩharĩrĩriei. Tũkiuma tũkĩra thigari, "My name is Bishop Ben and we missed our flight and we want to board a flight back to our nation." Tukĩũrio, "Do you have tickets with you?" Tukĩmuonia, "Yes, we have just taken Kenya Airways tickets." Agĩtwĩra, "Oh, good, now take This go to metagwo atĩa? Immigration, report it, get a stamp, get to the airport, go to your nation. Reke ngwĩre harĩa twahũrĩirwo mũhũri na ngĩona biũ biũ ndege ya gwitũ nĩ ĩno, ndaikarire hau. Kuma thaa 2 nginya thaa 11 na 40 ndaikarire hau. Wanjanjĩraga tũkarĩe, thiĩ ũgũre ũndehere. Ngĩra rũgano tũgĩcoka rĩ, tũgĩcoka kuma UK rĩ, tũkĩũra airport. Rĩu nona nginya Wanjora ndonaga nĩ mũthũngũ onake kimoja. Tũkĩũra, twabatiĩ gũthiĩ terminal 5, tũgĩkora terminal 3, na kĩwanja kĩrĩa kĩa ndege nĩ kũraihu na tũtiũĩ gũthiagwo atĩa. O mũndũ wothe tuoria rĩ, aragamba, We ũngĩgambĩrwo ũguo maita matatũ ũngĩ. Ngĩra Wanja, rĩu ũmenye niĩ ciana ciaku nĩ nene ciĩ university. June wakwa nĩ hĩndĩ arakĩndwo njuĩrĩ ya kanana. Ngĩmwĩra, Wanja, wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩka, na tondũ Ngai nĩ akũhete mbia, niĩ ndirenda ũndũ ũngĩ o tiga ndĩyone Kenya, either ngũthi magũrũ kana meri, ũnjokerie andũ a JCM. Hĩndĩ ĩyo kũrĩa tũrĩ na Wanja, nĩ ngwĩkĩraga video kau rĩu next week, tũrũrĩte ũguo na mabagi. Niĩ nogire kumbe kũrĩa tũbatiĩ gũthiĩ rĩ, nĩ ta kuma haha nginya Makũyũ, na tũbatiĩ gũthiĩ na mũgithi wa nathĩ na tũtiũĩ ũingagĩrĩrwo ha. Hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ rĩ, tũrahũra thimũ ya mobamu ndĩraingĩra. Kumbe nake mobamu rĩ, anyitirwo na ekĩrwo bengu. Ah, no gũciheana rĩu. Rekei ndĩmwĩre, mũrĩi wa mũgate no nginya ageka atĩa? Mobamu rĩ, nake nĩ anyitirwo na ekĩrwo kĩ? Ũcio nĩwe wĩ na nja, tũrehoka nĩwe ũbatiĩ kũmenya harĩa kĩ. Ithuĩ twĩ terminal 3 na tũrathiĩ terminal 5 nĩgetha tuoe ndege rĩu ya gũkũ British Airways. Twathiĩte na ndege cia goro. Reke ngwĩre, mobamu nĩ anyitirwo no na ekĩrwo bengu. Nĩkĩ? Tondũ kũrĩa bũrũri wa United Kingdom kwĩ indo ũtabatiĩ kũingĩra nacio ndege. Ndũngĩingĩra na maĩ. Nĩona ndonire Ngai wa magegania. Rekei ndĩmũhe rũgano. Rĩrĩa mahingũrire ithandũkũ rĩakwa niĩ, rekei ndĩmwĩre nĩ kĩaũ gĩkĩ. Rekei ndĩmwĩre, tĩagai maguta maya. Rĩrĩa ithandũkũ rĩakwa rĩahingũrirwo rĩrĩ nguaga rĩ, kũrĩa ndũbatiĩ kũingĩra ndege na liquid. Niĩ ndakuĩte maguta na kĩnandũ kĩrĩa na ndathimi ĩno. Mahingũra rĩ, makĩnjĩra, "Sir, this is liquid and you cannot enter with it in the plane." Ngĩmera, "No, I am a bishop and this is anointing oil." Makĩnjĩra, "Oh, you are a bishop?" Ngĩmera, "Yes, of the JCM Church International." Athũngũ acio arĩa maroraga mĩrigo manjĩrire, "Anoint us before you go." Ũria ũria aya nĩguo manjĩrire. Ngĩhingũra maguta, ngĩmahaka, makiuga atĩrĩ, "It smells nice." Tondũ bũrũri wa UK nĩ andũ metĩkĩtie Ngai mũno. Rĩu rĩrĩa maiguire maya nĩ maguta na makĩona ndathimi na kĩnandũ na mũtharaba wakwa hau mwena, makĩnjĩra, "Anoint us before." Maguta makwa magĩpakwo wega na makĩohwo na kanyamũ karĩa mohaga nako, makĩigwo hau. Mobamu rĩ, bũrũri wa UK ndũbatiĩ kũingĩra na liquid ngari-inĩ, ndũbatiĩ kũingĩra na perfume ici ndaihu ciĩtagwo body spray. Perfume no ĩingĩre, body spray na magathĩ ndũbatiĩ kũingĩra na magathĩ, na ndũbatiĩ kũingĩra na kahiũ bagi-inĩ na kanyoi. Bagi-inĩ ya mobamu rĩ, ena kahiũ kaigana atĩa? Na kahiũ rĩ kandĩkĩtwo Elijah Kamau Njoroge hau kĩanda Mofam. Areheirwo kahiũ gaka nũ? Nĩ gĩtonga wa USA. Atĩ nĩ kĩheo. Kahiũ rĩ ka Mofam kehangena nginya marĩtwa atĩ nĩ gacovenia. Gacovenia nĩ kaheo. Nake gĩtonga rĩ ombũka kuma Amerika atũkora UK nĩ ũndũ wa mũcemanio wa online. Amũrehera kĩ? Nake Mofam rĩ agathinĩkĩra o kĩ? Nguo-inĩ. Macini ta ici twaheirwo cigũkũ na nĩ tũgũciĩkĩra harĩa gate-inĩ. Macini ta ici twaheirwo cia gũscan bagi rĩ cikĩonania ndotono. Mũthũngũ akĩmũrora ũguo makĩmenya ũyũ athi kũng'ea athii ang'ee nginya pilot kabacha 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 moba mugwikirwo macegera thiini ta njira wohetwo bururi wa kuraya gutiri mundu ukwira na ithuĩ aretha nĩ tũrire na ithuĩ tũramwetha nĩ ohirwo. Nginyie rũgano rũu hau andũ a Ngai. Rĩu ithuĩ nĩ gwetha kĩ? He? Ndĩmũhe rũgano rũgano mũtoĩ. Arĩa matũtũngire airport rĩ, nĩ muonire twacokire na Kenya Airways. Tũgĩetha mobamu rĩ, tũgĩtigwo nĩ ndege. Sasa mnacheka nini? Ithuĩ tũgĩtigwo nĩ British Airways na nĩyo tũrĩhĩte to and fro. Wanja rĩ, ĩmwe ekai ndĩmwĩre mũtikarakarage mwĩna mũndũ mũtongu around. Wanja nĩ wa nĩ gold member wa BA British Airways. Niĩ nĩ kuga ndatigwo tigiti wakwa nĩ wega atĩa? Wa Wanja nĩ ũcokagio. Niĩ ngiri ciakwa 400 ma kĩ around there nĩ ciũrĩre. Harĩa twakinyire ũguo twakorire ndege itũ ĩgĩcokio refund. Kũrĩa nĩ marũmagĩrĩra watho mũno. Twatigirwo na ndagĩka icio. Tũgĩkora nĩ hĩndĩ ĩracokio kĩnyũmba. Tũkĩgeria kũmera ndameraga I am a bishop. Ngero, okay, all right, go back, go back, go back. Ngarigwo inyuĩ nĩ maguta mũrera go back. Kĩmora, please, the plane is just here and we are here. Just 3 minutes, allow. Yani ndege yokire ĩtarĩ na mũndũ itĩ citũ, no ndũgacerithĩrie mũndũ. Tũkĩona ndege itũ nĩ yeherio kĩmũrango, tũrũgamĩte ũguo, ndege ĩgĩkũra. Na already tũrĩ ahũrĩre mũhũri atĩ nĩ twaima London. Rĩu hau na hau ndege yakũra tũgĩtuĩka illegal immigrants. Karũgano gaka ndaugĩte ngũkira nako lakini wacha niongee nitoke. Tũgĩtuĩka illegal, ũrĩa ũtarĩ illegal e thĩinĩ. Rĩu nĩkĩ nĩ tũcoke nginya harĩa handũ harĩa British Airways matũhe mũthigari tumagario tũrutwo nja ya kĩwanja tondũ twĩ kũu kĩmahĩtia, no mĩrigo itũ rĩ ĩrera-inĩ ĩgĩũka. No njugaga o ũndũ nĩ ũrĩ ngĩra Wanja, ha, what can we now do? Tukĩrwo nĩ gatumia karĩ hau agĩtwĩra rĩu gũkũ mwenda wega nĩ mũgate tigiti wa ndege ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩmũtwara kwanyu, tondũ mwaga tigiti mũkwĩrwo nĩkĩ mwĩkire nĩ gũka mũrokĩte kũregera kũndũ kũrĩkũ ũrĩa immigrants mekaga. Ngĩra Wanja rĩu haha nĩ kwĩnjĩka kamwa thimũ-inĩ ndege ĩrĩa tuonire na nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Ndege ĩrĩa ĩngĩ tuonire nĩ Kenya Airways na ĩrauma thinacara na ĩtigĩtie itĩ. Ĩrĩa ĩngĩ tũngĩaneirwo British Airways yaumaga kũu Wednesday, rĩu ĩno ĩrathirire ingĩokire Wednesday. Ngĩra Wanja rĩheo, akĩnjĩra ndĩhe ĩni tũrĩhe mbeca takĩrĩ ciakwa ndũrĩhe mwarĩhe na ihenya na ihenya tũkĩrĩha. Ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, twarĩhĩire ta haha Wanyoike, tũkĩrĩha rĩu ya Kenya Airways na na tigiti ũgĩũka thimũ-inĩ, rĩu tũkĩgĩa na korũme kanini. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo nderutire ũrĩa mũndũ angĩhingĩrĩrio nja kwa Ngai angĩthĩnĩka. Tũkĩheo mũthigari agĩtumagaria agĩtuonia kĩhingo nĩ gĩkĩ, rĩu na kũu nja you are at your own na borithi. Rĩu imagine twaumire rĩu harĩa tuma tũgĩthiĩ ningĩ nginya terminal 3. Nĩkuo ndege ya Kenya Airways ĩrĩ. Twakuirwo nĩ kabathi taku ta terminal 4, twakuirwo nĩ kabathi kuma haha nginya Gĩkũyũ, kĩwanja kĩnene mũno kĩa ndege. Niĩ na gũkũ bũrũri ũyũ wanyu is just a village. Niĩ ndakuirwo tũgĩthiĩ na kabathi harĩa twaiguirwo, twerirwo ĩno nĩyo terminal 4, rĩu mwĩharĩrĩriei. Tũkiuma tũkĩra thigari, "My name is Bishop Ben and we missed our flight and we want to board a flight back to our nation." Tukĩũrio, "Do you have tickets with you?" Tukĩmuonia, "Yes, we have just taken Kenya Airways tickets." Agĩtwĩra, "Oh, good, now take this, go to metagwo atĩa? Immigration, report it, get a stamp, get to the airport, go to your nation." Reke ngwĩre harĩa twahũrĩirwo mũhũri na ngĩona biũ biũ ndege ya gwitũ nĩ ĩno. Ndaikarire hau kuma thaa 2 nginya thaa 11 na 40. Ndaikarire hau, wanjanjĩraga tũkarĩe, thiĩ ũgũre ũndehere. Ngĩa rũgano tũgĩcoka rĩ, tũgĩcoka kuma UK rĩ, tũkĩũra airport. Rĩu nona nginya Wanjora ndonaga nĩ mũthũngũ onake kimoja. Tũkĩũra, twabatiĩ gũthiĩ terminal 5, tũgĩkora terminal 3, na kĩwanja kĩrĩa kĩa ndege nĩ kũraihu na tũtiũĩ gũthiagwo atĩa. O mũndũ wothe tuoria rĩ, aragamba, We ũngĩgambĩrwo ũguo maita matatũ ũngĩka?" Ngĩra Wanja, "Rĩu ũmenye niĩ ciana ciaku nĩ nene, ciĩ university. June wakwa nĩ hĩndĩ arakĩndwo njuĩrĩ ya kanana." Ngĩmwĩra, "Wanja, wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩka, na tondũ Ngai nĩ akũhete mbia, niĩ ndirenda ũndũ ũngĩ o tiga ndĩyone Kenya, either ngũthi magũrũ kana meri, ũnjokerie andũ a JCM." Hĩndĩ ĩyo kũrĩa tũrĩ na Wanja, nĩ ngwĩkĩraga video kau rĩu next week, tũrũrĩte ũguo na mabagi. Niĩ nogire kumbe kũrĩa tũbatiĩ gũthiĩ rĩ, nĩ ta kuma haha nginya Makũyũ, na tũbatiĩ gũthiĩ na mũgithi wa nathĩ na tũtiũĩ ũingagĩrĩrwo ha. Hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ rĩ, tũrahũra thimũ ya mobamu ndĩraingĩra, kumbe nake mobamu rĩ, anyitirwo na ekĩrwo bengu. Ah, no gũciheana rĩu. Ngai nĩ mwĩre mũrĩi wa mũgate no nginya ageka atĩa? Mobamu rĩ, nake nĩ anyitirwo na ekĩrwo kĩ. Ũcio nĩwe wĩ na nja, tũrehoka nĩwe ũbatiĩ kũmenya harĩa kĩ. Ithuĩ twĩ terminal 3 na tũrathiĩ terminal 5 nĩgetha tuoe ndege rĩu ya gũkũ, British Airways. Twathiĩte na ndege cia goro. Reke ngwĩre, mobamu nĩ anyitirwo no na ekĩrwo bengu. Nĩkĩ? Tondũ kũrĩa bũrũri wa United Kingdom kwĩ indo ũtabatiĩ kũingĩra nacio ndege, ndũngĩingĩra na maĩ. Niona ndonire Ngai wa magegania. Reke ndĩmũhe rũgano. Rĩrĩa mahingũrire ithandũkũ rĩakwa niĩ, rekei ndĩmwĩre nĩ kĩaũ gĩkĩ. Rekei ndĩmwĩre, tĩagai maguta maya. Rĩrĩa ithandũkũ rĩakwa rĩahingũrirwo rĩrĩ nguaga rĩ, kũrĩa ndũbatiĩ kũingĩra ndege na liquid. Niĩ ndakuĩte maguta na kĩnandũ kĩrĩa na ndathimi ĩno. Mahingũra rĩ, makĩnjĩra, "Sir, this is liquid and you cannot enter with it in the plane." Ngĩmera, "No, I am a bishop and this is anointing oil." Makĩnjĩra, "Oh, you are a bishop?" Ngĩmera, "Yes, of the JCM Church International." Athũngũ acio arĩa maroraga mĩrigo manjĩrire, "Anoint us before you go." Ũria ũria aya nĩguo manjĩrire. Ngĩhingũra maguta, ngĩmahaka, makiuga atĩrĩ, "It smells nice." Tondũ bũrũri wa UK nĩ andũ metĩkĩtie Ngai mũno. Rĩu rĩrĩa maiguire maya nĩ maguta na makĩona ndathimi na kĩnandũ na mũtharaba wakwa hau mwena, makĩnjĩra anoint us before maguta makwa magĩpakwo wega na makĩohwo na kanyamũ karĩa mohaga nako makĩigwo hau. Mofam rĩ, bũrũri wa UK ndũbatiĩ kũingĩra na liquid ngari-inĩ, ndũbatiĩ kũingĩra na perfume ici ici ndaigu ciĩtagwo body spray. Perfume no ĩingĩre, body spray na magathĩ ndũbatiĩ kũingĩra na magathĩ, na ndũbatiĩ kũingĩra na kahiũ bagi-inĩ na kanyoi bagi-inĩ ya Mofam rĩ, ena kahiũ kaigana atĩa? Na kahiũ rĩ kandĩkĩtwo Elijah Kamau Njoroge hau kĩanda Mofam. Areheirwo kahiũ gaka nũ? Nĩ gĩtonga wa USA, atĩ nĩ kĩheo. Kahiũ rĩ ka Mofam kehangena nginya marĩtwa atĩ nĩ gacovenia. Gacovenia nĩ kaheo. Nake gĩtonga rĩ ombũka kuma Amerika atũkora UK nĩ ũndũ wa mũcemanio wa online, amũrehera kĩ? Nake Mofam rĩ agathinĩkĩra o kĩ nguo-inĩ. Macini ta ici twaheirwo cigũkũ na nĩ tũgũciĩkĩra harĩa gate-inĩ. Macini ta ici twaheirwo cia gũcikani bagi rĩ cikĩonania ndotono. Mũthũngũ akĩmũrora ũguo makĩmenya ũyũ athi kũng'ea athii ang'ee nginya pilot kabacha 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 Mofam gwĩkĩrwo macegera thĩinĩ. Ta njĩra wohetwo bũrũri wa kũraya gũtirĩ mũndũ ũkwĩra, na ithuĩ aretha nĩ tũrire, na ithuĩ tũramwetha nĩ ohirwo. Nginyie rũgano rũu hau andũ a Ngai. Rĩu ithuĩ nĩ gwetha kĩ? He? Ende mũhe rũgano rũgano mũtoĩ. Arĩa matũtũngire airport rĩ, nĩ muonire twacokire na Kenya Airways. Tũgĩetha Mofam rĩ, tũgĩtigwo nĩ ndege. Sasa mnacheka nini? Ithuĩ tũgĩtigwo nĩ British Airways na nĩyo tũrĩhĩte to and fro. Wanja-rĩ, ĩmwe ekai ndĩmwĩre mũtikarakarage mwĩna mũndũ mũtongu around. Wanja nĩ wa nĩ gold member wa BA British Airways. Niĩ nĩ kuga ndatigwo tigiti wakwa nĩ weka atĩa? Wa Wanja nĩ ũcokagio. Niĩ ngiri ciakwa 400 ma kĩ around there nĩ ciũrĩre. Harĩa twakinyire ũguo twakorire ndege itũ ĩgĩcokio refund. Kũrĩa nĩ marũmagĩrĩra watho mũno. Twatigirwo na ndagĩka icio. Tũgĩkora nĩ hĩndĩ ĩracokio kĩnyũmba. Tũkĩgeria kũmera, ndameraga I am a bishop. Ngero, okay, all right, go back, go back, go back. Ngarigwo inyuĩ nĩ maguta mũrera go back. Kĩmora, please, the plane is just here and we are here. Just 3 minutes, allow. Yani ndege yokire ĩtarĩ na mũndũ itĩ citũ, no ndũgacerithĩrie mũndũ. Tũkĩona ndege itũ nĩ yeherio kĩmũrango, tũrũgamĩte ũguo, ndege ĩgĩkũra. Na already tũrĩ ahũrĩre mũhũri atĩ nĩ twaima London. Rĩu hau na hau ndege yakũra tũgĩtuĩka illegal immigrants. Karũgano gaka ndaugĩte ngũkira nako, lakini wacha niongee nitoke. Tũgĩtuĩka illegal, ũrĩa ũtarĩ illegal e thĩinĩ. Rĩu nĩkĩ nĩ tũcoke nginya harĩa handũ harĩa British Airways matũhe mũthigari tumagario tũrutwo nja ya kĩwanja tondũ twĩ kũu kĩmahĩtia, no mĩrigo itũ rĩ ĩrera-inĩ ĩgĩũka. No njugaga o ũndũ nĩ ũrĩ ngĩra Wanja, ha, what can we now do? Tũkĩrwo nĩ gatumia karĩ hau agĩtwĩra rĩu gũkũ mwenda wega nĩ mũgate tigiti wa ndege ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩmũtwara kwanyu, tondũ mwaga tigiti mũkwĩrwo nĩkĩ mwĩkire, nĩ gũka mũrokĩte kũregera kũndũ kũrĩkũ ũrĩa immigrants mekaga. Ngĩra Wanja rĩu haha nĩ kwĩnjĩka kamwa thimũ-inĩ. Ndege ĩrĩa tuonire na nĩ thaa 2 cia rũcinĩ, ndege ĩrĩa ĩngĩ tuonire nĩ Kenya Airways na ĩrauma thinacara na ĩtigĩtie itĩ. Ĩrĩa ĩngĩ tũngĩaneirwo British Airways yaumaga kũu Wednesday, rĩu ĩno ĩrathirire ingĩokire Wednesday. Ngĩra Wanja rĩheo, akĩnjĩra ndĩhe ĩni. Tũrĩhe mbeca takĩrĩ ciakwa ndũrĩhe mwarĩhe na ihenya na ihenya tũkĩrĩha. Ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, twarĩhĩire ta haha Wanyoike, tũkĩrĩha rĩu ya Kenya Airways na na tigiti ũgĩũka thimũ-inĩ, rĩu tũkĩgĩa na korũme kanini. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo nderutire ũrĩa mũndũ angĩhingĩrĩrio nja kwa Ngai angĩthĩnĩka. Tũkĩheo mũthigari agĩtumagaria agĩtuonia kĩhingo nĩ gĩkĩ, rĩu na kũu nja you are at your own na borithi. Rĩu imagine twaumire rĩu harĩa tuma tũgĩthiĩ ningĩ nginya terminal 3 nĩkuo ndege ya Kenya Airways ĩrĩ. Twakuirwo nĩ kabathi taku, ta, terminal 4 twakuirwo nĩ kabathi kuma haha nginya Gĩkũyũ, kĩwanja kĩnene mũno kĩa ndege. Niĩ na gũkũ bũrũri ũyũ wanyu is just a village. Niĩ ndakuirwo tũgĩthiĩ na kabathi harĩa twaigirwo, twerirwo ĩno nĩyo terminal 4, rĩu mwĩharĩrĩriei. Tũkiuma tũkĩra thigari, my name is Bishop Ben and we missed our flight and we want to board a flight back to our nation. Tũkĩũrio, do you have tickets with you? Tũkĩmuonia, yes, we have just taken Kenya Airways tickets. Agĩtwĩra, oh good, now take this, go to metagwo atĩa? Immigration, report it, get a stamp, get to the airport, go to your nation. Reke ngwĩre harĩa twahũrĩirwo mũhũri na ngĩona biũ biũ ndege ya gwitũ nĩ ĩno. Ndaikarire hau kuma thaa 2 nginya thaa 11 na 40, ndaikarire hau. Wanjanjĩraga tũkarĩe, thiĩ ũgũre ũndehere. Ngĩra rũgano tũgĩcoka rĩ, tũgĩcoka kuma UK rĩ, tũkĩũra airport. Rĩu nona nginya Wanjora ndonaga nĩ mũthũngũ onake kimoja. Tũkĩũra, twabatiĩ gũthiĩ terminal 5, tũgĩkora terminal 3 na kĩwanja kĩrĩa kĩa ndege nĩ kũraihu na tũtiũĩ gũthiagwo atĩa. O mũndũ wothe tuoria rĩ aragamba, We ũngĩgambĩrwo ũguo maita matatũ ũngĩ ngĩra Wanja, rĩu ũmenye niĩ ciana ciaku nĩ nene ciĩ university. June wakwa nĩ hĩndĩ arakĩndwo njuĩrĩ ya kanana. Ngĩmwĩra, Wanja, wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩka, na tondũ Ngai nĩ akũhete mbia, niĩ ndirenda ũndũ ũngĩ o tiga ndĩyone Kenya, either ngũthi magũrũ kana meri, ũnjokerie andũ a JCM. Hĩndĩ ĩyo kũrĩa tũrĩ na Wanja, nĩ ngwĩkĩraga video kau rĩu next week, tũrũrĩte ũguo na mabagi. Niĩ nogire kumbe kũrĩa tũbatiĩ gũthiĩ rĩ nĩ ta kuma haha nginya Makũyũ, na tũbatiĩ gũthiĩ na mũgithi wa nathĩ na tũtiũĩ ũingagĩrĩrwo ha. Hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ rĩ, tũrahũra thimũ ya mobamu ndĩraingĩra, kumbe nake mobamu rĩ anyitirwo na ekĩrwo bengu. Ah, no gũciheana rĩu. Rekei ndĩmwĩre, mũrĩi wa mũgate no nginya ageka atĩa? Mobamu rĩ nake nĩ anyitirwo na ekĩrwo kĩ? Ũcio nĩwe wĩ na nja tũrehoka nĩwe ũbatiĩ kũmenya harĩa kĩ. Ithuĩ twĩ terminal 3 na tũrathiĩ terminal 5 nĩgetha tuoye ndege rĩu ya gũkũ British Airways. Twathiĩte na ndege cia goro. Reke ngwĩre, mobamu nĩ anyitirwo no na ekĩrwo bengu. Nĩkĩ? Tondũ kũrĩa bũrũri wa United Kingdom kwĩ indo ũtabatiĩ kũingĩra nacio ndege. Ndũngĩingĩra na maĩ. Niona ndonire Ngai wa magegania. Rekei ndĩmũhe rũgano. Rĩrĩa mahingũrire ithandũkũ rĩakwa, niĩ rekei ndĩmwĩre nĩ kĩaũ gĩkĩ. Rekei ndĩmwĩre, tĩagai maguta maya. Rĩrĩa ithandũkũ rĩakwa rĩahingũrirwo rĩrĩ nguaga rĩ, kũrĩa ndũbatiĩ kũingĩra ndege na liquid. Niĩ ndakuĩte maguta na kĩnandũ kĩrĩa na ndathimi. Ĩno mahingũra rĩ, makĩnjĩra, "Sir, this is liquid and you cannot enter with it in the plane." Ngĩmera, "No, I am a bishop and this is anointing oil." Makĩnjĩra, "Oh, you are a bishop?" Ngĩmera, "Yes, of the JCM Church International." Athũngũ acio arĩa maroraga mĩrigo manjĩrire, "Anoint us before you go." Ũria ũria aya nĩguo manjĩrire. Ngĩhingũra maguta, ngĩmahaka, makiuga atĩrĩ, "It smells nice." Tondũ bũrũri wa UK nĩ andũ metĩkĩtie Ngai mũno. Rĩu rĩrĩa maiguire maya nĩ maguta na makĩona ndathimi na kĩnandũ na mũtharaba wakwa hau mwena, makĩnjĩra, "Anoint us before." Maguta makwa magĩpakwo wega na makĩohwo na kanyamũ karĩa mohaga nako, makĩigwo hau. Mofam rĩ, bũrũri wa UK ndũbatiĩ kũingĩra na liquid ngari-inĩ, ndũbatiĩ kũingĩra na perfume ici ici ndaihu ciĩtagwo body spray. Perfume no ĩingĩre, body spray na magathĩ ndũbatiĩ kũingĩra na magathĩ, na ndũbatiĩ kũingĩra na kahiũ bagi-inĩ na kanyoi. Bagi-inĩ ya mofam rĩ, ena kahiũ kaigana atĩa? Na kahiũ rĩ, kandĩkĩtwo Elijah Kamau Njoroge hau kĩanda. Mofam areheirwo kahiũ gaka nũ? Nĩ gĩtonga wa USA, atĩ nĩ kĩheo. Kahiũ rĩ ka mofam kehangena nginya marĩtwa atĩ nĩ gasovenia. Gasovenia nĩ kaheo. Nake gĩtonga rĩ, ombũka kuma Amerika atũkora UK nĩ ũndũ wa mũcemanio wa online, amũrehera kĩ? Nake mobamu rĩ, agathinĩkĩra o kĩ nguo-inĩ. Macini ta ici twaheirwo cigũkũ na nĩtũgũciĩkĩra harĩa gĩti-inĩ. Macini ta ici twaheirwo cia gũcikani bagi rĩ, cikĩonania ndotono. Mũthũngũ akĩmũrora ũguo, makĩmenya ũyũ athi kũng'ea, athii ang'ee nginya pilot. Kabacha kabacha kabacha, mobamu gwĩkĩrwo macegera thĩinĩ. Ta njĩra wohetwo bũrũri wa kũraya, gũtirĩ mũndũ ũkwĩra na ithuĩ aretha nĩ tũrire, na ithuĩ tũramwetha nĩ ohirwo. Nginyie rũgano rũu hau, andũ a Ngai. Rĩu ithuĩ nĩ gwetha kĩ? He? Ende mũhe rũgano mũtoĩ. Arĩa matũtũngire airport rĩ, nĩ muonire twacokire na Kenya Airways tũgĩetha mobamu rĩ, tũgĩtigwo nĩ ndege. Sasa mnacheka nini? Ithuĩ tũgĩtigwo nĩ British Airways na nĩyo tũrĩhĩte to and fro. Wanja-rĩ, ĩmwe ekai ndĩmwĩre, mũtikarakarage mwĩna mũndũ mũtongu around. Wanja nĩ wa nĩ gold member wa BA, British Airways. Niĩ nĩ kuga ndatigwo tigiti wakwa nĩ wega atĩa? Wa wanja nĩ ũcokagio. Niĩ ngiri ciakwa 400 makĩ around there nĩ ciũrĩre. Harĩa twakinyire ũguo, twakorire ndege itũ ĩgĩcokio ribathi. Kũrĩa nĩ marũmagĩrĩra watho mũno. Twatigirwo na ndagĩka icio, tũgĩkora nĩ hĩndĩ ĩracokio kĩnyũmba. Tũkĩgeria kũmera, ndameraga, "I am a bishop." Ngero, "Okay, all right, go back, go back, go back." Ngarigwo, inyuĩ nĩ maguta mũrera go back? Kimora, "Please, the plane is just here and we are here just 3 minutes, allow." Yani ndege yokire ĩtarĩ na mũndũ itĩ citũ, no ndũgacerithĩrie mũndũ. Tũkĩona ndege itũ nĩ yeherio kĩmũrango, tũrũgamĩte ũguo, ndege ĩgĩkũra na already tũrĩ ahũrĩre mũhũri atĩ nĩ twaima London. Rĩu hau na hau ndege yakũra, tũgĩtuĩka illegal immigrants. Karũgano gaka ndaugĩte ngũkira nako, lakini wacha niongee nitoke. Tũgĩtuĩka illegal. Ũrĩa ũtarĩ irigo e thĩinĩ. Rĩu nĩkĩ nĩ tũcoke nginya harĩa handũ harĩa British Airways matũhe mũthigari, tumagario, tũrutwo nja ya kĩwanja tondũ twĩ kũu kĩmahĩtia, no mĩrigo itũ rĩ ĩrera-inĩ ĩgĩũka? No njugaga o ũndũ nĩ ũrĩ ngĩra wanja, "Ha, what can we now do?" Tukĩrwo nĩ gatumia karĩ hau, agĩtwĩra, "Rĩu gũkũ mwenda wega nĩ mũgate tigiti." Wa ndege ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩmũtwara kwanyu, tondũ mwaga tigiti mũkwĩrwo nĩkĩ mwĩkire nĩ gũka mũrokete kũregera kũndũ kũrĩkũ ũrĩa immigrants mekaga. Ngĩra Wanja, rĩu haha nĩ kwĩnjika kamwa thimũ-inĩ. Ndege ĩrĩa tuonire na nĩ thaa 2 cia rũcinĩ, ndege ĩrĩa ĩngĩ tuonire nĩ Kenya Airways na ĩrauma thinasara na ĩtigĩtie itĩ. Ĩrĩa ĩngĩ tũngĩaneirwo British Airways yaumaga kũu Wednesday, rĩu ĩno ĩrathirire, ingĩokire Wednesday. Ngĩra Wanja, rĩheo. Akĩnjĩra ndĩhe. Ĩni, tũrĩhe mbeca takĩrĩ ciakwa, ndũrĩhe mwarĩhe na ihenya na ihenya. Tũkĩrĩha. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, twarĩhĩire ta haha Wanyoike, tũkĩrĩha rĩu ya Kenya Airways na na tigiti ũgĩũka thimũ-inĩ. Rĩu tũkĩgĩa na korũme kanini. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo nderutire ũrĩa mũndũ angĩhingĩrĩrio nja kwa Ngai angĩthĩnĩka. Tũkĩheo mũthigari agĩtumagaria, agĩtuonia kĩhingo nĩ gĩkĩ rĩu, na kũu nja you are at your own na borithi. Rĩu imagine, twaumire rĩu harĩa tuma, tũgĩthiĩ ningĩ nginya terminal 3, nĩkuo ndege ya Kenya Airways ĩrĩ. Twakuirwo nĩ kabathi taku, ta, terminal 4, twakuirwo nĩ kabathi kuma haha nginya Gĩkũyũ, kĩwanja kĩnene mũno kĩa ndege. Niĩ na gũkũ bũrũri ũyũ wanyu is just a village. Niĩ ndakuirwo, tũgĩthiĩ na kabathi harĩa twaigirwo, twerirwo ĩno nĩyo terminal 4, rĩu mwĩharĩrĩriei. Tũkiuma, tũkĩra thigari, "My name is Bishop Ben and we missed our flight and we want to board a flight back to our nation." Tukiuria, "Do you have tickets with you?" Tukimuonia, "Yes, we have just taken Kenya Airways tickets." Agĩtwĩra, "Oh, good, now take this, go to metagwo atĩa? Immigration, report it, get a stamp, get to the airport, go to your nation." Reke ngwĩre harĩa twahũrĩirwo mũhũri na ngĩona biũ biũ ndege ya gwitũ nĩ ĩno. Ndaikarire hau kuma thaa 2 nginya thaa 11 na 40. Ndaikarire hau, Wanjanjĩraga tũkarĩe, thiĩ ũgũre ũndehere.